Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo. Amen. Jesu ni mwega tondu ni atuhe kanya kangi ga guka thiini wa nyumba yake nigetha tumutungate na tumugoce kuona ati ni atutuite matigari ma utuku mugima. Twina gikeno na ngatho kwi Ngai witu. Ni inde ringi nigetha tuhingure service itu yo muthi na rwimbo he nyumba njega thiini wa andu. Jehova ekuga nitwagutia muno muthamaki munene na mutugi na muigwatha kuona ati muthamaki ni utuhete kanya ga guka gukugoca na gugutithia ritwa riaku ni tondu ni inene nitwacokia ngatho na twauga ni wega ni gutuhe kanya gaka ka muthenya wa umuthi nigetha tukugoce na tukwambararirie kigongona-ini giki watuheire ithe wa kigongona giki tugwitaga ogetika Jehova Ngai ogeki ututhikagiriria makaya na kiriro gitu Murungu mwene tha twanyiha muno kigongona-ini giki tukienda gugweterera tukirehe mabataro maitu muthamaki mwega tukienda kuga ati nitukwenda gucemania nawe kiroko kio muthi na muthenya wa umuthi nigetha tukiuma giikaro giki tuge tukiugaga nitukuonete na nitucemanitie nawe na ndio tugegetie Murungu mwene tha twehotha moko-ini maku Murungu mwene hinya tukirire mehia na mahitia maria mangituma muthamaki wage gutuigua nitukwenda kuhera muno Murungu mwene hinya nitukwenda kunyiha muno kigongona githeru kia matu-ini turekere no tutherie nigetha ugie na handu thiini witu mutura muoyo ona ithuĩ tugie na handu thiini waku Murungu mwene tha twehotha hariwe nigetha muthamaki utuhuthire
nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku rĩu na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩ ndĩrenda kũinĩra Ngai. Mwĩrĩ ũrenda kũgoca Ngai akũhe kanya nĩgetha tũgoce Ngai ũyũ ũtahotagwo na Ngai ũyũ ũtacenjagia. Praise and worship. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Eka ya migwe yake kauru jadu Anasiuru ni jamba Nurume bure ya bebe onama Kahame mwaki sakasya kai wakwa Ikoneka ujo waga boto no mama Tine wadika ekonino Eno siya kwa uweaga maguruma Kwa ihenya gatengera tabariga Ya muga amado ya deni newemo Maore yena newe umakagenya Tawa murukute akune Kinyaneru newe koya rebelini Tanayana we ujo waga motoro Tine wadika ekonino Eno siya kwa uweaga maguruma Kwa ihenya gatengera tabariga Ya muga Magera gya kumwanani Etawa kwa negeta ukukera Duria kono madani makumatomba Gajo hige kirira gya kukaini Ekebebe ujo aga moto Romama Tine konino Eba uwena maguruma Kwa ihenya gategera tabariga Ya muga wakishangwe na vigelegele kwa Yesu. Lukia Bwana. Enagekeno ngoro-inĩ yakwa Nĩkũgĩra tana mũthamaki Na nĩagatĩire nĩarĩria Tondũ nĩaroka tũigithania Yona kuoĩ Tũgakĩana atĩa kũu igũrũ Kĩigithanio na mũthamaki kageraga Njĩra cithabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura mũndũ ũrĩa ũkĩrĩra magegania Kũu gũtiga ndoro na gĩkuũ ũguo gũtirĩ kĩndũ onake Gĩgatũtigithũkania nake na niĩ Tũgakĩana atĩa kũu igũrũ ngĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra njĩthabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura rĩrĩa gũkorio nĩũroneana Mũingĩ ũyũ kũrĩ mũikania Roho Mũtheru akoiganĩra andũ nĩ mũndĩra mwega Tũgakĩana atĩa kũu igũrũ Kĩigithanio na mũthamaki ngageraga njĩra njĩthabu Gĩkeno gĩkoiraga ta mbura wapi shangwe na vigelegele itherũ twĩna mũrata Ũtana tarĩake ĩthiĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake Kowe mũtũũgĩru
Wewe
nĩtũĩ Mwathani ndwĩtũnina na ng'aragu mũthamaki, nĩtũkuona tũtwĩka maũndũ mega mũthĩnjĩri ũrĩa, ona nĩtuonete mũthamaki ũgĩtũnĩria mbura kũndũ gũtiganĩte. We are here to say thank you, God. We are here to adore your holy name, King of all glory, because what you can do, no man can do, Jehovah. And so this morning we welcome you, mighty Redeemer, that you may come and do that what no man can do. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Whether ni twaroheria motorere, whether ni twaroheria mehetwa, whether ni twaroheria wĩtalo Mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩwe ũhotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cenjia rwĩmbo thĩinĩ wa tũnua twitũ, ruta rwĩmbo rwa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri witũ. Reke tũrute bũthi mũthĩnjĩri ũrĩa, reke tũtigatuĩke kũhoya Mwathani, no tũtuĩke kũheanaga, nĩ tondũ makũrĩ maku nĩ maihũru, no gayagĩra andũ aku kũringana ta ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwamũtĩĩa mũno gĩcokagia matu-inĩ. May you have your way, O Lord. May you minister unto us, King of all glory. Oh yes, Lord, because you're worthy. In the mighty name of Jesus, we worship you. If you are strong, you have a healthy body, and you are able to stand up, let us all stand up before our King of Kings, the God of all gods, the God we adore each and every minute, and the God we believe in our heart. Let us stand up if you are healthy. Angĩkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩna hinya na no uhote kurugama, rekei turugame mbere ya Ngai witũ na nigetha tumuthathaiye tumwite na ni egũtuĩka wa gũtwĩtĩka nĩ tondũ ni atũthikĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Muthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, Jehova Ngai, we ũtũiguagĩra tha, we Mwathani ũtuohagĩra mehia, we Mwathani ũtũrathimaga ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenyihia tũrĩ kanitha wa Sociani, Jehova Ngai, ngoro-inĩ citũ cihehenjekete Mwathani, ona mĩĩrĩ itũ Mwathani twamĩrehe mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ tondũ Mwathani we nĩwe ũtũĩ mahinda-inĩ marĩ mothe. Jehova Ngai, kiugo gĩaku kiugaga ona tũtanombwo na tũtanagĩa thĩinĩ wa nda cia aciari aitũ, Mũthamaki mwega we nĩwatũĩ na ũgatũmenya na marĩĩtwa maitũ. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuoka mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie, twamenya kũna tũrĩ ehia Mũthamaki mwega Ngai. Na Mwathani twaina rwĩmbo twoiga atĩrĩrĩ, atĩ wega witũ Mwathani ndũiganĩte tũtuĩke a kũhonoka, no twĩhokaga thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ Mwathani, na nĩgetha ĩgatuĩka ya gũtũninĩra mehia. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mũthamaki, tũgĩgwĩta na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũharũrũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ ũngĩtuĩka wa gũũka Ngai, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũtũtheria mehia. Jehova Ngai, maingĩ twĩkĩte na nĩmĩ citũ, ona kũigua Mwathani, ona gwĩciria, gũthugunda na ngoro, kĩiga gĩothe kĩa mwĩrĩ Mwathani, reke thakame yaku ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, ĩngĩtuĩka ya kũharũrũka na ĩtũthambie o ũmwe na ũrĩa ũngĩ.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twenyihie Mwathani tũrĩ athuri Mwathani, twenyihia tũrĩ atumia Mwathani, twenyihie tũrĩ anake na airĩtu Mwathani, ona ciana citũ Mũthamaki mwega Ngai. Twarehe mehia macio mothe kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki, na nĩgetha Jehova Ngai ũngĩtuĩka wa gũtũrathima na wa gũtuohera, ũngĩthuthuria ngoro citũ Mwathani ona mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe twĩkĩte against according to your will, Jehova Ngai wa matu-inĩ ũngĩtuĩka wa gũtuohera, ũngĩtuĩka wa gũtũtheria Mwathani, ũngĩtuĩka wa gũtũgarũra Jehova wa matu-inĩ, ũngĩtuĩka wa gũtũtua ciũmbe njerũ mbere-inĩ yaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha mahinda marĩa mothe tũgũka mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩruta igongona rĩa mũthemba ũyũ kana ũrĩa ũngĩ Ngai, rĩa gũkũrongoria Mũthamaki mwega Baba, ũngĩtuĩka wa kũrĩamũkĩra Mũthamaki, narĩo rĩngĩtuĩka rĩa kũgĩa na mũnungo mwega Mũthamaki, na nĩgetha rĩngĩtuĩka rĩa gũgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩa awa, nĩtwakũnenehia na twaiga nĩwagĩrĩire Mwathani. Cũthĩrĩria Mwathani mahinda-inĩ maya tũrĩ Mwathani. Riũa rĩa mwaka wa 2023 nĩrĩarĩte ona gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. No we Jehova, we no waĩ gĩtũmi nĩkĩ Mwathani. Ithuĩ no tũkorwo tũkĩgugunĩka na tũkorwo tũgĩteta, no macio mothe matirĩ na anja Mũthamaki. No anja njega yumaga na kũrĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũtũĩ. Jehova wa matu-inĩ twakũhoya mbura tũrĩ kanitha wa Sociani Mwathani. Jehova Ngai, na nĩgetha kũngĩaga kĩmũki kĩa ng'aragu Ngai, andũ aingĩ nĩ mararĩra na Ngai wa matu-inĩ nĩ ũĩ. Jehova Ngai, andũ aingĩ nĩ maragirĩka na Ngai wa matu-inĩ nĩ ũĩ. No we Jehova mwega na mũtugi, twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũgerera thakame-inĩ ĩyo ya mũrũguo Mwathani, ũngĩtuĩka wa gũturĩria mbura Mũthamaki, na nĩgetha Jehova bũrũri ũngĩthiĩ na mbere o ta ũrĩa Ngai wa matu-inĩ gũkoretwo mbere-inĩ kũrĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ Mwathani we nĩwe uragia mbura kuma matu-inĩ Ngai, ithuĩ ona tũtimenyaga kũrĩa yumaga Mũthamaki, no kũgeria tũgeragia Mũthamaki. Tuĩka wa gũturĩria no tũhe mbura ya kĩrathimo Jehova Ngai, atĩ ona twahanda mĩmera Mwathani, ona twahanda irio Mũthamaki, atĩ nĩ igũtuĩka cia gũkũra Mũthamaki mwega Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgatha mũno na nĩ twagũtĩa, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha, tondũ nĩ ũgũtũiguĩra tha Mwathani, na wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ĩka magegania maku Mũthamaki, na nĩgetha andũ arĩa matakũmenyete ona mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga, na nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo na agatuĩka wa gũcokia mahoya. Nĩ tondũ Mwathani wanatwĩkĩra na tũkona magegania maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani mahinda-inĩ maya Ngai, tũrenda kũririkana andũ arĩa othe me thibitarĩ Mwathani, ona angĩ me mĩciĩ-inĩ Mũthamaki mwega Ngai. Jehova Ngai, nĩ maragirĩka na magakorwo mena ruo rũingĩ Mũthamaki mwega Ngai. No we Jehova gũtirĩ ũĩ tawe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkaga na ũkagarũra mũtũrĩre Mwathani. Mũndũ uma na ruo rũgatuĩka rwa gũthira, mũndũ ũkũriga gwĩka atĩa Ngai wa matu-inĩ ũgatuĩka wa kũmũtanahĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aba mũthingu twahoya arĩa othe mena maruo ma mwĩrĩ Mwathani, wega waku ũngĩtuĩka wa kũmakinyĩrĩra, nĩ tondũ we no ũngĩtuĩka wa kũmahonia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaririkana ndagĩtarĩ arĩa mamathondekaga Mwathani, thiĩ na mbere ũkĩmaheaga ngoro njororo Mwathani, ona ngoro njega Mũthamaki, ona ya kwenda arũaru Mwathani, na rĩu ningĩ treatment cigathiaga kũringana na mũrimũ ũrĩa mũndũ enaguo Ngai, na ũgatuĩkaga wa kuonekana nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twakũgatha mũno, nĩ twakwambararia na twakwĩnyihĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aba mũthingu nĩ wega Ngai, nĩ wega Jehova mũtũra muoyo Mwathani, ona nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mũthamaki mwega, kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte, nĩ tũraiga wĩ Ebeneza Mwathani, nĩ tondũ Mwathani no ũthiĩte ũgĩtwĩkaga maũndũ mega Mwathani, ona gwakorwo kwĩna ng'aragu na kwĩna maũndũ mangĩ maritũ. Jehova Ngai, wega waku ndũrĩ ũranyihanyihia thĩinĩ wa ngoro citũ, kũrĩa arĩa othe makwendete Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kĩroko gĩkĩ kĩa rũcinĩ twarehe Mwathani President
gucoria mahinda maria maikara thĩ na manjĩrĩria gũcira reke wega waku na makiuma hau metha-inĩ makoimaga mena nja ya kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai nawe Mwathani ũtũũre ũgocetwo no tũũre wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũramenya we niwe Mwathani ũrĩa mũnene na nĩ tũramenya Ngai wa matu-inĩ we niwe ũheanaga ihoto ciothe na we niwe ugaga Jehova wa matu-inĩ tuĩka wa kwarĩria athamaki othe tuĩka wa kwaria na ngoro ciao tuĩka wa kwaria na meciria mao na nĩgetha maũndũ mothe magĩka Ngai wa matu-inĩ makoragwo makuonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona macira-inĩ Mwathani magoti-inĩ mothe reke Jehova Ngai macira mothe magatuagwo na kĩhoto nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuĩka wa kwaria na ma-judges tuĩka wa kwaria na ma-advocate ona arĩa othe macirithagia andũ Jehova wa matu-inĩ ona athuri a matũũra Jehova tuĩka wa kũmeka wega Ngai na nĩgetha wagĩrĩru waku Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũngĩtuĩka wa kũgacĩrĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aba mũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ ici citũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũrĩ athuri na atumia nĩ ũtũhete ciana mũthamaki mwega Ngai amwe twĩnao gũkũ kanitha-inĩ arĩa angĩ me mũciĩ Mwathani arĩa angĩ me mathukuru tofauti me secondary school na arĩa angĩ primary school boarding Mwathani ona angĩ me universities na me colleges mũthamaki mwega ciana icio citũ ciothe twacirehe mbere-inĩ yaku Ngai kũrĩa guothe marĩkinyithagia makinya mao reke thakame ya Jesu Kristo ĩngĩtũre marangĩrĩte Mwathani nĩ marigicĩirie Jehova wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ithuĩ tũrĩ aciari Mwathani twakũhoya Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha tũngĩrera ciana citũ kũringana na kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte nawe Mwathani ũtũũre ũgocetwo no tũũre wonekanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na arĩa Mwathani mahana ta mangiuma kiugo-inĩ gĩaku Mwathani ũgatuĩkaga wa kũmathara na ũgatuĩkaga wa kũmacokia nĩgetha wega waku Mwathani ũtũũranie hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũkenera mũno na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aba mũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha ũyũ witũ wa Sociani Jehova wa matu-inĩ twĩna mũtungatĩri twĩna athuri a kanitha Jehova wa matu-inĩ twĩna atongoria othe a ikundi Jehova Ngai twĩna Women's Guild twĩna P.C.E.A twĩna Christian Education twĩna Health Board twĩna JPRC twĩna Musamaria Ngai wa matu-inĩ na Sunday School mũthamaki mwega Ngai ona teens mũthamaki ona youth mũthamaki ikundi icio ciothe Mwathani arĩa maratongoria mũthamaki Jehova Ngai maheage direction yaku Ngai reke Jehova wa matu-inĩ magakoragwo menyihĩtie Ngai nawe nĩgetha gũkũ gatuĩka wa kũmambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke wega waku na ũtugi Mwathani ona members mũthamaki mwega Ngai Jehova wa matu-inĩ arĩa maratongorio nao magĩe na roho wa kwĩnyihia na nĩgetha ũtũũre wonekanĩte Mwathani na nĩgetha ngwatanĩro yaku Jehova ya mahatarĩ itherũ Mwathani ĩngĩtũra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nayo ngĩtũra ũgocetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke Ngai wa matu-inĩ na kũrĩa kumaga mĩario ya huho na kũrĩa kũngĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũngĩkiragia andũ na nĩgetha wagĩrĩru waku ũgatuĩkaga wa kuonekana nayo tũrĩ ũgocetwo no tũrĩ wambararĩtio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke twĩnyihanagĩrie ũmwe na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha Jehova mũtũũra muoyo ũtũũre ũgocetwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno no tũrĩ wambararĩtio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwagĩrĩru mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ wa Christian Education Jehova wa matu-inĩ ithuĩ nĩ kũgweta twagwetire mweri 5 nawe nĩ wokinyanĩirie Mwathani reke wagĩrĩru waku ũtuĩke wa kuonekana o tũrĩa tũkoretwo tũgĩtanya Mwathani na nĩgetha ũtũũre wonekanĩte mahinda marĩ mothe ũtũũre ũgocetwo mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ twagũtĩĩa ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twakũgoca na nĩ twagũkenera nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Ngai wa matu-inĩ nĩ twĩ maingĩ tũtanakwĩra no we nĩ ũmoĩ mothe Mwathani nĩ tondũ ũhuthuragia kinya hitho-inĩ Jehova wa matu-inĩ na ũkamenya gũthuthuria kũrĩa andũ matangĩkinyĩra gũthuthuria Jehova Ngai ũkũ tũrathime na Ngai wa matu-inĩ ũtwĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtũũra muoyo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho Baba itũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe o mũthenya cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Macio mothe twakoya ũngĩenda ũtũigĩrie tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Thank you, praise and worship team, na nĩ ũndũ wa gũtũtwara kĩbindi kĩega ũguo gĩa kwaria na Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Christian education tũrĩa tũkoretwo tũmbwĩrĩte na tũkĩmũririkanagia na tũkamũhoya nĩgetha mwĩtĩkĩre gũtũ-support nĩgetha gĩkundi kĩu gĩthiĩ na mbere na ũhoro wa ũthomithania, kũrora ciana citũ na make sure maũndũ mothe nĩ irathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire mathomo-inĩ. Na nĩ tũkũgoca Ngai ona rĩu tũkĩmũririkania atĩ ũmũthĩ nĩguo climax ya mũthenya ũcio, mũthenya witũ, na nĩ tũgũkena tondũ wa wanyu gũtuĩka patient. Mahinda maya nĩ hinda ya gwĩta wanakwaya nĩgetha ma present rwĩmbo, arabu nao makĩrĩkia nake chair leader wa Christian education eharĩrie, then from there Christian education nĩgetha nao maine rwĩmbo. Wanakwaya, karibuni.
Amen. Tuhorera ikwaya ituruhire wega. Ematina wega. Yes, God bless you so much wana kwaya. Mahinda maya charity wa Christian Education karibu. Then charity akirikia Christian Education tujitayarishe tukuje mbele ndio tuhote kuinira mwathani rwimbo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Hamaritwa makwa njitagwo Miri wa Irimu wa Kamau na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndarũgama haha on behalf of Christian Education toria mũtongoria wa ibada auga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Christian Education, na nĩ ndarũgamire haha Sunday na ngĩmũhe highlights ya maũndũ marĩa Christian Education ĩkaga, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ kuo Sunday nĩ ngwenda kũ-highlight a few. Njuge atĩ mission ĩmwe ya Christian Education nĩ gũkorwo na ciana na andũ agima metigĩrĩte Ngai, andũ mena ũigĩrĩrĩku, andũ mena mĩtugo mĩega na andũ mathiaga kũringana na ũrĩa Ngai endete. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ithuĩ ta Christian Education nĩ tũhũndaga seminars kũrĩ the teenagers aitũ from class 8 arĩa marĩkĩtie class 8 ona arĩa me cukuru na form 4, na tũkama educate on the same ya gũtuĩka andũ mena ũigĩrĩrĩku na andũ mena gĩtĩo kinya ona na gũkũ nja, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa magatuĩka andũ a gũtuĩka andũ agima, ona kũrĩa magathiĩ mawĩra-inĩ magatuĩka andũ a gũkorwo mena integrity. Ona tũgĩkaga ũguo no tũcokaga tũka appreciate ciana citũ, nĩ tũmateithagĩrĩria na geometrical set especially rĩrĩa mareka class 8, nĩ tũmaheaga success cards, na nĩ tũcokaga ona marĩkia tũkama appreciate. Nĩ monire last month nĩ twama appreciate haha kanitha-inĩ. Na still ona ithuĩ andũ agima tũrĩ ona challenges tũragerera, tũrĩ ona mathĩna maitũ tũragerera, moreri wa ciana, ma mental issues, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩna moritũ maingĩ, thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ marĩa tũraruta wĩra. Na nĩ ũndũ wa ũguo ta Christian Education no twende gwĩka ona maũndũ maingĩ. Tũngĩgĩa na resources, tũkarehe speakers magatwarĩria, na nĩetha ona rĩngĩ harĩa mũndũ araigua ta ngoro yake ĩngĩtuĩka ya kũinama agatuĩka wa gũtuĩka encouraged. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo tũramwĩhoya tũkamwĩra mũthenya witũ nĩ ũmũthĩ, this is the day the Lord has made, na mũtuĩke a gũtũnyitĩrĩra kahinda kau gakinya. Na ningĩ ona kũrĩ o ũguo rĩ, Christian Education moto yake ĩmwe nĩ andũ a Ngai mathiraga nĩ kwaga ũmenyo. The people of God perish because of lack of knowledge. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũ-encourageaga members, the congregants, othe magathoma theological education by extension P.C.E.A. Currently twĩna irathi igĩrĩ cirathiĩ na mbere, na thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ megũkorwo makagraduate. Na no njũrie angĩkorwo wĩ haha na wĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa P.C.E.A. no ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũmũrecognize. Andũ arĩa mareka P.C.E.A. ũngĩkorwo wĩ service ĩno rũgama na igũrũ. Yes, twĩna quite a number, na angĩ nĩ megũkĩte thĩinĩ wa English service. Rĩu angĩkorwo wĩ haha na nĩ wĩriragĩria gwĩka P.C.E.A. no kũregister na mwakinya andũ 6-7, you are good to go. Na gĩthomo kĩa andũ agima, adult education, nĩ gĩthomo gĩtarĩ stress, tondũ nĩ inyuĩ mũkwĩbanga muone time ĩrĩa mũkorwo mwĩ available. Group icio imitaga Sunday kĩroko kuma thaa 1 kinya thaa 2, 1 hour is enough. Na tikuga no Sunday, nĩ gũkũringana na availability yanyu, mũthenya ũrĩa mũngĩbanga gĩkundi kĩrĩa mũkwĩregister na mũthiĩ na mbere gũthoma, na nĩetha tũthiĩ tũkĩmenyaga ũhoro wa Ngai wega. Na ngĩikara thĩ rĩ, I want to gwenda quote a philosophy, Ubuntu philosophy. Ubuntu nĩ a South African word ya kuma from the Zulu na Xhosa communities. Yugaga mũndũ na maugaga atĩrĩrĩ, I am because you are, and because you are therefore I am.
Leo ithuĩ ta Christian education turauga atiriri, ithuĩ tukoragwo haha nĩ ũndũ wanyu, na nĩ ũndũ wanyu nĩkĩo gĩkundi gĩa Christian education kĩhotaga kũrũgama na gĩkahota gwĩka maũndũ na kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa gĩkaga thĩinĩ wa kanitha. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũramwĩhoya tũkamwĩra mũtũrehere indo cianyu. Twanamwĩhoya last year, twanamwĩhoya na nĩtũĩ nĩmũtwĩkagĩra ũguo, na kinya no ũmũthĩ nĩtũrahoya Ngai atĩ nĩmũgũtũnyitĩrĩra. Aya, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũtũnyitĩrĩra mũthenya witũ. Asante sana. Aya, Christian education members, egukai haha. Hallelujah, tũkuhe mũtharaba. Mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciana. Hallelujah, hallelujah, tũine. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Rũgendo rũrũ rwao nĩ rwakĩrĩ na mĩnoga, tondũ andũ aya matioine matirakĩũmanĩrĩria njĩra ĩrĩa magerete ĩrĩ na mĩriko mĩingĩ, mĩkuru na mĩikũrũko, na ningĩ makĩria nogu. Hallelujah, tũkuhe mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Igũrũ rĩa kũrĩtũhĩrwo kũnogio nĩ mũtharaba, andũ erĩ rũgendo-inĩ makĩrengarenga yao, mũirĩtu akĩũmĩrĩria gũkua mũtharaba na ndaũrengarenge nĩguo mũrikĩrwo. Hallelujah, tũkuhe tũine. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Na rĩrĩa makinyũkirie nĩ makorire rũĩ, na hatiarĩ na ndaraca, no marire mũtharaba. Mũirĩtu nake agĩkinya, na nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria akĩara mũtharaba agĩkĩra wiki. Hallelujah, tũkuhe mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Igũrũ noguo gũtariĩ kũrĩ arĩa mekũmĩrĩria gũkua mũtharaba na matirengarenge, magatonya iruga-inĩ kũrĩa ũmetereirwo, mahũrwo mũtharaba na ningĩ mahonoka. Hallelujah, tũkuhe mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ tũine ithuothe. Hallelujah, tũkuhe mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Hallelujah, hallelujah, tũkuhe mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ.
ya andũ acio rũhĩ. Thank you wana Christian nĩ gũtũririkania ũhoro wa gũkua mũtharaba ona waritũha menya mũtharaba waku ũkue nginya ũgakũringia rũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya nĩ ma kũigua tũkĩhoerwo ciana citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Gladys. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Gikorwo twina ciana niciuke na nigetha tuhoe nao. Watoto wetu wakuje, kama wako huko juu waharakishe wakuje tuombe pamoja. Praise and worship tuheage rwĩmbo kamurie ciana citũ ciũkĩte. Ona arĩa mena twana tũnini tafadhali ona tuo nĩtũke. Ndugarurukaga nducenjagia ũguo nĩguo ũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ ndugarurukaga nducenjagia ũguo nĩguo ũrĩ. Kanitha reke itũrũgame nĩgetha tũhoe na ciana citũ. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia kĩgongona gĩtheru mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana mũthamaki mwega gĩkĩ ũtũrathimĩte nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Mũthamaki wa matu-inĩ twamaneana moko-inĩ maku matheru tũkĩhoya ciana citũ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcirathima, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwarana nacio mũthamaki mwega, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcinyita guoko kũrĩa guothe marĩkoragwo me cukuru mũthamaki wa Isiraeli me mĩciĩ na hĩndĩ ĩrĩa moka kanitha-inĩ mũthamaki mwega nĩ ũgũtuĩka wa gũtwaranaga nao Ngai. Ũgitĩri waku nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrenda kũmaririkana na njĩra ya mwanya rũcinĩ rwega Ngai, tũkĩhoya tũkiuga atĩ ciana citũ Mwathani citigũtuĩka cia kũũra Ngai. Nĩ tũraigua maũndũ marĩa marekĩka mũthamaki mwega, tũkaigua na maũndũ mangĩ mena magigi mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ, no tũrenda kũ-declare mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana citũ Mwathani nĩ ũgũcihitha mathagu-inĩ maku Ngai, o toguo Mwathani judiciary ĩratua matua matarĩ ma ũngai Mwathani. Tũrenda kũrũgama ta kanitha mũthamaki mwega tũkiuga mũthamaki wa Isiraeli bũrũri witũ ndũkũũra nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ bũrũri tũgwĩtigĩrĩte, nĩ bũrũri tũgwetereire na njĩra ya magegania, nĩ bũrũri tũkwĩhokete na maũndũ mothe Ngai, na nĩkĩo tũrauga ciana citũ Mwathani ũguo kũrahĩtũkio jinsi ĩmwe mũthamaki. Tũrenda kuga ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ta ũcio gwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ũkũrũgama na ciana citũ Mwathani. Mĩbango ĩrĩa yothe ngoma angĩkorwo bangĩte igũrũ rĩao twamĩtharũrie ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na twauga ndĩrĩ na hinya thĩinĩ me secondary Mwathani, marĩ colleges-inĩ, marĩ university-inĩ Mwathani, tũtarĩ nao Jehova Ngai. Twaria rũirigo rwaku Ngai rũkorwo rũrĩ igũrũ rĩao, ũmamenyerere na ũmagitĩre no matuĩke cia gũkũra thĩinĩ waku na cimenye kiugo gĩaku mũthamaki mwega. Ũrogĩa na mũbango mwega igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twauga nĩ wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you Elder Gladys nĩ ũndũ wa gũtũtwara
kipindi kiu gĩa ciana. Mahinda maya nĩ makũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elda Sharago. Bwana Yesu asifiwe. Tumukumia Mwathani. Twende gũtũra thĩinĩ wa Mwathani atuĩke wa gũtũrathima. Mahinda maya gwenda kuoya kamwenya gaka on behalf of our reverend, the moderator of this parish, na LCC ya kanitha ũyũ, kũmwamũkĩra mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũkĩina, tũkĩgoca, tũkĩruta indo citũ, tũgĩtungatĩra wĩra wa Ngai, ũigue rĩ mwamũkĩre na ũrĩ mwĩtĩkĩrĩku hau ũrĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Na no nyende kũmenya kana tũrĩ na ageni matũcereire mũthenya ũmũthĩ, kana mũndũ wanoka ũteriga no ndĩmũrie arũgame harĩa arĩ. Mugeni, any visitor? Twĩnao, twĩna ingĩ twĩna good number, nĩ marũgame hau marĩ, marũgame, got a good number o andũ makĩria 10. Mũthĩ nĩ kuona nĩ tũcereirwo nĩ andũ aingĩ. Kwaya ageni aitu we kuhiririe mugeni mugeithio ni wa behalf umwamukire twi kanitha wa wendo na ni twendete ageni na ikore guku guthoma ni wega thutha wa githomo giki ni tuonaga elders tukataririo mitaratara na tukaheo ngeithi cia kumagara thini wa kanitha uyu na ukorwo ni kuingira tukakuringana gutariria mitaratara niguo tutukia gukwamukira ageni na mundu wothe ngikorwo na bata thutha wa githomo giki. Ha thutha ni hari office tumitaga ageni na no twamuria mugithi na ngeithi cia kanitha uyu mutukia kurathimwo na gwitikira kunyitanira na ithuĩ tukirathimwo turathimwo ni rio ndumwe hamwe na inyuĩ. Maundu ma manirira mahuana ta maya. Muthenya ũmũthĩ twina mucemanio wa LCC thaa 10, koguo ngikorwo uri wa LCC ugithie mahoya ma DC ukikinya gwaku uririkane thaa 10 twina mucemanio guku witu ukwambiriria thaa 10 na ni ithuothe rutigatire mahoya ma mita district fellowship otoria mutariirio thiini wa district cia nyunya thiini wa WhatsApp groups kuria murikanire mucemanie kuo. Kimya giki kierekeire nitukugia na itha nitugucokia ithanduku riria ria covid once nitui mahinda maria turagira thiini wa bururi na ni wega kugeanaga na indo iria twi nacio ndungiaga kindu ungihewe ungiona ngitigia ungirehera mundu either kana ni mbeca kana indo ungiona turukona adimi gukuhinguritwo kanitha kugikona mutu ikona mucere ukikona kindu kuheana na Sunday kiondo kiu nigigakorwo haha koguo twiharirie gucokerera undu ucio nituramenya bururi witu mahinda maria turagerera maritu na ni wega guciaga. You learn to share. Kira waheo ukaheo ciongi to tithuothe tuiganaine niguo Ngai atuike wa guturathima. Umuthi turaririkanio ni wa Christian education. Umuthi ni muthenya wa climax koguo gwakinya mahinda macio tumanyitirire na indo citu tumahe na ikorwo ciri thimu-ini kuri na pay bill tukunengerwo na iguo tuhote gutuma na ikorwo kuri mundu uri nja ungihota gusupport yo nake nukumutumira pay bill yo na niguo tuhote kunyitira Christian education niguo mahote kuhingia maundu maria makoragwo na mbere. Heo the board members ni makurio macemanie thutha wa githomo giki. Kwina bahasha haha ya Christian education niyo tukuheo ino niyo tugutumira twina bahasha cia kawaida neno niyo tugutumira tukiruta indo citu tugisupport Christian education. Mena ibuku riri haha retwo Pilgrim Companion redio ciringi 300 ko ungiona mumemba wothe wa Christian ya gutwenderia ciringi 300 tuhote gusupport their ministry. Twina kadi ya gucokia ngatho ndigutira ngithoma ni mahinda no ni turacokerio ngatho ni twanyitiriire family ya Mr. Hilary Gathunduru akagua ni wega
na agacokera akauga nĩ wega tũtũre twĩkĩte wega. Ngoro icio nĩ ciakenire hĩndĩ ĩrĩa marucĩte mũciari wao, ithe wao, nĩ mwatuĩkire wa kũrũgama nao. Ngai wa muoyo mwĩke wega. Twina maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, that is upcoming parish activity. Twina finance na session Saturday no yũkĩte o gũkũ gwitũ ĩkambĩrĩria themwe, na LCC member nĩ makwĩrwo ma submit their finance and session reports kwambĩrĩria rũciũ. Koguo ngĩkorwo rĩ ũmwe wa ũthiaga finance ũririkanio, gwenda gũkũririkania Saturday nĩ tũgacemania gũkũ na session nĩ tũgakorwo nayo. Twina kĩti irambĩrĩria ĩtagwo Clergy Appreciations, gũtungatĩra mũtungatĩri kana kũmũcokeria ngatho, the moderator of this parish, na to gũkũ nĩ ũndũ wothe ũintroducing wa P.C.E.A. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra the Sunday coming, na koguo tũkwambĩrĩria twĩharĩrie kĩrĩa tũngĩtungatĩra ndungata ya Ngai, gũcokagia ngatho na kũmĩrathima. Ũndũ ũcio ũgakorwo gũkũ mweri 12 the Sunday coming. Kũrũmĩrĩra pastoral sessions harĩa andũ aingĩ monere metĩkĩrĩtio na makahĩtũkio gũthoma kana gũthoma na mĩtaratara ya P.C.E.A. nĩguo maingĩrio thĩinĩ wa kanitha, na nĩ mũkũrio andũ acio matũmĩrwo message kana mahũrĩrwo thimũ nĩ wa elders kana evangelist, mwĩtĩkĩre gũka nĩguo tũhote kũnyitana tũthomithio, tũingĩre mĩtaratara, tũhote gũtungata Ngai tũrĩ hamwe. Try no ũhoro wa subdivision ya parish na kũrĩ kĩti iria kũrĩ mbeca iria tũragaĩirwo, na nĩ twĩtwo tũgacokerio ngatho nĩrĩa tũthiĩte tũnyitĩrĩire ũndũ ũcio, no bado kũrĩ ona upungufu, kwa no tũkũrio tũthiĩ tũnyitĩrĩire ũndũ ũcio, and mũico waguo ũgakorwo rĩ March 19. Umĩte from Elder Grace Session Clerk, kwa tũthiĩ na mbere tũkĩrutaga indo citũ. Harĩ marũa marĩ haha maumĩte from Umoja Wendani Housing, nĩ makũmũririkania kwĩna AGM mweri 18 Dandora Church Ground ĩkambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko. Ngai wa muoyo mũrathime, macio nĩmo marĩho makaida gaka, na no njende kũria na kũmwĩhoya tũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩrĩra andũ aitũ. Twĩna family cirĩ kũnene, nĩ tũramenya mahinda marĩa tũragera, no gũtirĩ permanent solutions. Twari na hĩndĩ ya COVID nĩ ĩraukire na ĩrathira, ona rĩu nĩ mahinda maritũ na no magũkinya mũico, no nĩ wega you learn to share, to be generous. Arĩa tũrigainie nao, family citũ cirĩ kũnene, nĩ tũramenya kũrĩ na wagi wa mawĩra, kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũhĩte na mĩritũhĩre ya kũigĩrĩra irio metha-inĩ. Koguo nĩ wega tũrandi kũheana, na no ngĩũrie thĩinĩ wa mahinda maya tũkorwo tũrĩ ahoreru, twagwĩkĩra maũndũ, try to minimize our expenditure, mĩtũmĩrĩre itũ. Angĩkorwo ndũtirĩ necessary, tiga gũtinda ũkĩwatendi. Rekei tũgerie kũrenga matũmĩro maitũ, to nginyagia ũngĩaga nyama nĩ ũkũrĩa thũkũma na ũgatinda na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Na no nyende kũmũria, mahinda maya nĩ maritũ, tũavoid kĩndũ gĩtagwo argument thĩinĩ wa maũndũ, tondũ mũndũ ũcio mũhũtu ũngĩmũrehera argument nĩ tuĩkaga kũmarakaria na ihenya, na mũndũ mũhũtu nĩ arakaraga na ihenya. Ngai wa muoyo amũhe thayũ na mwĩke wega. Amaritwa nĩ John Sharago, nĩ nyendera Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. God bless you and do you good. Thank you, Dasharago, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩ maitũ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Mahinda maya nĩ makuoya mũhothi, tũgĩtongorio nĩ Elder Mutonga. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ kahinda ga kũgoca Mwathani na indo iria tũhete nacio, na tũgũthiĩ ta ũũ. Tũkwanjĩrĩria na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tithers, tũhoe nao. Twarĩkia hau nĩ tũkũhoya na arĩa mena ngatho, okorwo wĩ hau na wĩna ngatho ũngĩenda gũcokia nĩ tũkũhoya nawe. Tũgũcoka tuoye mũhothi wa kawaida, tũcoka tũrĩkie na support ya Christian education. Koguo the tithers ĩtĩkĩra igũka nĩguo tũhoe hamwe. Wĩ hau wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ĩkĩrehe haha mbere ya Mwathani.
Bwana asifiwe. Na tuombe. Nitwagutia Ngai, nitwakugosha, twakwambararia, twakunenehia ni tondu niwe Ngai. Gutiri ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku muthamaki wi muoyo. Ni thengio Ngai ni gutuhe mihumu ya moyo rucini rwa umuthi. Na makiria maugo Ngai ugaturathima, ugaturehe nyumba-ini yaku. Ni thengio Ngai ni tondu ni utwaranite na ithuĩ kiumia kirikite. Na ugacoka ukarathima mawira maitu, ugatuhe mbeca tungirehe nyumba-ini yaku Mwathani, nigetha gutungatire Ngai thiini wa wira waku. Ni thengio Ngai ni tondu waya moka mbere yaku Jehova, ari urathimite Ngai wa matu-ini kiumia kiu, ona mweri ucio Jehova ukamahe gicunji gia guka kuruta nyumba-ini yaku. Twamatega kuri we ithe wa kigongona githeru twiguthaitha umarathime, umeke maundu mega na mamagegania Jehova. Magikorwo na mahoya ma presented before you, King of Glory, wametekera kumaigwa, etekera kumahingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani rathima families ciao, monekanire makiumagara na magicoka. Ona ithuĩ twatigwo tuikarite thi, Ngai etekera Ngai guturirikana na njira ya mwanya. Turathime Ngai na uyuririe makumbi maitu, ona twike maundu ma magegania, nigetha Jehova na ithuĩ tukahota kuruta hindi wengi. Twerekereria moko-ini maku ni tondu wiri Ngai muiguatha, wi Ngai kihoti, wi Ngai muthamaki. Ni thank you Jehova ni tondu ni twina witikio. Ni ugutwararamiria mihaka biashara-ini citu, ona ni ugutuhe promotion thiini wa mawira maitu. Ona Ngai ni ugutuhe na njira ciothe iria njagiriru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Etekera kwamukira na ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, Mwathani na muhonokia witu. Amen. Good. Ni wega. We hau na wina ngatho ni kahinda gaku. Wina ngatho. He undu Mwathani agwikire na ukagia na murigo wa gucokia ngatho. Ukaiha mbere. Yukai. Thank you. Thank you. Kujeni tuharakishe. Yes, kanitha ni turugamei tuhoe hamwe naye. Sawa. Ndiramenyithio gikundi gia Christian Central District ni moima na ngatho as a group. Central District itikirai mumire aria meho. Central District yoda dariho yukai turugamirire aria meho tuka turugamirire family ya Central. Na ni wega ni undu wa gucokia ngatho. Yukai tuhalakisha Central. Tuhoe. Mwathani na Ngai witu, owe muriithi mwega, owe twiciragia meciria mega na mathayo, nitugucokeria ngatho rucini rwega tukiuga ati gutiri Ngai ungi tawe. Ni wega gaturume ka uthingu ni undu wa maria utwire, ona ni wega Mwathani ni maria wikire ndungata ciaku iria cikigongona-ini giaku Mwathani. Ithuĩ Mwathani tutiwe ni ati omekeire, no ni moya ati we ni umekeire. Nimekwenda kuga ati tiga niwe Mwathani matingire haria mari Mwathani mwega. Na nikio Mwathani ni marehe ngatho ciao kigongona-ini giaku
magũcokeria ngatho Mwathani, na nĩguo nawe wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũmarathima, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, na ũthiĩ na mbere na kũmamenyerera ithe wa matu-inĩ. Nĩ wega Mwathani, ona nĩ ũndũ wa family ya Central District, ona Mwathani marenda gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe nao, nĩ ũtwaranĩte nao na makona wega na tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani, na makenda gũcokeria ngatho na nĩguo mathiĩ na mbere kwĩhotha moko-inĩ maku, na mathiĩ na mbere na gũgweterera na matũre magũcũthĩrĩirie mahinda-inĩ mao mothe Mwathani. Nĩ tũĩ Mwathani atĩ thutha wa iheo ici kũrutwo atĩ Mwathani kwĩna matanya na kwĩna merirĩria, na twahoya nĩ ũndũ wa wega na tha ciaku Mwathani, wĩtĩkĩre gũcemania na merirĩria na mabatara ma ndungata ici ciaku Mwathani, monekanĩre no meke wega Ngai, na iguo hĩndĩ ciothe matũre magũcokagĩria ngatho na matũraga magũthathaitie na magweterera igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twamahotha moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ waigua mahoya maitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Rosa. Deacons. tukinyite na riu ni mahinda mangĩ makinya na igua tũrũgame na wĩra wa Christian education.
ngiuga ũguo ofici tekele mboke haha mbere nĩguo tũke na list ya ũrĩa tũgwĩta ageni officials cia lady. Yes, kanitha tũrenda kuga cia lady nĩ atwĩra mawĩra ma Christian education na nĩ maingĩ tũtikũmacokera, no nĩ twĩ nĩ mũgwĩtĩkania na ithuĩ especially mahinda maya tũratũra kanitha witũ kũgerera gĩkundi gĩa Christian twĩna wĩra mũnene mũno. Nĩ mũronire kahinda kahĩtũkĩte igoti rĩrĩa inene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa rĩtĩkĩririe andũ metagwo LGBTQs. Acio nĩ andũ arĩa me mĩtugo yothe mĩũru atĩ mathondeke matuĩke registered. Na what will happen matuĩka registered megwĩka atĩa? Mekwanjia kũ-recruit. Tondũ mathondeka kĩama gĩtwo kũingĩria members, na rĩu members nĩ ciana citũ iria twĩ nacio mĩciĩ-inĩ, na koguo aciari na kanitha na gĩkundi gĩa Christian education twĩna wĩra mũnene wa kwarĩria ciana citũ. Na ikĩo twĩ haha tũmũhoe ũteithio tondũ mawĩra maya matingĩrutĩka gũtarĩ na mbeca. Twĩna budget ya 600,000 na nĩguo tũhote kũ-run program ya gĩkundi gĩkĩ kuma mwaka ũyũ nginya mwaka ũngĩ ũkĩte. Na tũtikoragwo na other income. Income witũ nĩ inyuĩ members nĩ inyuĩ ũteithio witũ, na nĩ ikĩo tũkũmwĩhoka na Ngai amũteithie mwĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda kuoya kahinda gaka gwĩta MC witũ ũrĩa ũgũtũtwarithia hau mbere, Elder Patrick, nĩ member wa Christian number 1, tũmũhũrĩre makobi. Yes. Tuhurire patroni witũ rũhĩ rwega. Makanitha ndũngĩũka ũikare ũguo wage gũkena, wage kũhũra rũhĩ na tũkire gũkũ gũkena. Tuhũre rũhĩ rwega. Nĩũramenya kũrĩ andũ mangĩendire gũkĩra ũmothe maga gũkĩra. Tuhũrire patroni witũ rũhĩ rwega. Assume patroni witũ ndaiguaga ũrĩa tũhũragĩra hangĩ. Tũhũra ici ũguo mũtihũra icio ũguo. Tũinainie moko wega. Assume ndaiguaga tũinainie ũguo tũkona ũguo wega. Thank you. Njoke ngwĩre thondeka rũhĩ rwaku ũringe rũmwe na ũrekie pa. Thank you patroni witũ. Itanambĩrĩria wĩra ũcio, patron nĩ kũnjĩtĩkĩria na our acting chair witũ na elders aitũ nĩ tũkwenda kuga atĩ o ũguo twerwo bũrũri ũhana. Patron ũka hanini, nĩ tũgũkũhoya tondũ bũrũri nĩ ũgĩte na mathĩna maingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ aronire nĩ wega ũtuĩke director witũ wa Umoja Wendani Sacco. Is one of the director. Tuhore manani torohe. Ndona aria moyo ũrĩa tũthiaga ihinda rĩa Kenya. Patroni witũ mabengi nĩ mathĩnĩtie andũ mũno, na rĩu o toguo ũratũthomithia ũhoro wa ciana citũ teens, gũtirĩ andũ arathime ta family ya patron Mr. and Mrs. na ũhoro wa gũthomithia parenting. Ndũkanathĩnĩke, the family they are very much talented, na Ngai akamendithĩria gĩthomo kĩu. Andũ aitũ nĩ mathĩnĩkire mũno, patron na director witũ wa Umoja Wendani, tondũ watwĩra formula ũrĩa tũgũka kũheo mbeca, tũkũheo mbeca kũndũ tũtegũthĩnio nĩ bengi, rehe kĩndũ gĩtagwo collateral, rehe title deed. Tũtirĩ na mĩgũnda, ti mĩgũnda mĩingĩ, ona maburoti ma gũkũ ti aingĩ mena ma title deed. Tũcarĩrie mikakati ũtũteithie. No mwenda tũteithio? Niĩ ndiraigua. Bengi nĩ ithĩnirie andũ, niĩ ndĩ mũira nĩ njũĩ. Bengi nĩ ithĩnirie andũ. Na wa praero werwo nĩ mweri 15 no kũgĩra cheki. Werwo nĩ mũico wa mweri no kũgĩra cheki. Na bengi nĩ gũgũthĩnia na nĩ ũgũthigina. No mwende tũteithio nĩ patroni witũ na gũtwĩra ona
Otoyagere thiri ndi usainirwo nĩ ng'ania no usainirwo nĩ ng'ania no usainirwo nĩ ng'ania na ithuĩ twaheo thiri tũtigathukie nĩ horo ama no mwenda tũteithio nĩ patroni witũ okorwo nĩ muge ĩĩ. As many of that opinion say yes, as many of contrary opinions say no, tũteithie patroni witũ nĩ tondũ Ngai nĩ aronire nĩ wega ũtũrũgamĩre mwena ũcio ũrũgamĩte o hau ndikwenda gũthũkia mathaa nĩ mega nĩ tũkwenda ku appreciate group itũ ya Christian education. Kwĩna mwarimũ witũ our chair today, hena mwarimũ witũ tũteithĩirie ciana more than 20 in the new school here at Comrocks. Tũtikwenda kwaria mũno tũtikwenda mũno anĩko kana tuge atĩ kũrĩa kũrerirwo mwarimu ũcio our patron na mwarimu wa mũthomi Ann, gũtirĩ mwana witũ ũrendaga gũthiĩ junior secondary wonete thĩna. Ciana cia gũkũ more than 20 and above 30-50 mathiĩte cukuru njerũ na makaheo opportunity atĩ mathiĩ kũu atuĩka no asociani na mũno rĩtwa rĩa Karanja rĩa igwĩka kũu ũguo Elder Karanja. The truth of the matter. Itiwega kuga the truth of the matter. Elder Karanja augaga ikara hau na nĩ tuairwo ciana nyingĩ mũno. Mwarimu ũcio o harĩa arĩ nĩ gũkũ na nĩ witũ tũmũhũre rũhĩ rwega. Mwarimu wa mũthomi o kũrĩa arĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Nĩ connection nĩ haraka tũkerwo hena mwana message ĩkandĩkwo tũgacokerio tũkera mũciari. Tũteithĩirio nginya ciana cia the other tribes provided rĩtwa nĩ rĩaigwĩka Elder Karanja. Rĩaigwĩka ũguo our patron bas na gĩthomo gĩothe kĩ under our patron is a Christian education. Ĩtiguoi tũhũrĩra timu itũ ya Christian education rũhĩ. Aca timu itũ ya Christian education rũhĩ. When okorwo nĩ kũrĩhia nĩtũngĩakũrĩhia kĩndũ nĩguo kũhana. Koguo thengio tũgacokia ngatho ciana waigua ũrĩa tũteithĩtio na Ngai witũ agatuĩka wega. Ciana citũ kũrĩ andũ matangĩhota nginya kũgũra mĩkebe ya geometric set twathiaga gũkomba kagendo tũgathiĩ kũhoya ũgakora ĩmwe nĩ nyunĩku karamu nĩ karakoru na wathiĩ kwandĩka ũguo gaeka atĩ ciana citũ itirĩ ciathĩnĩka iheagwo mũkebe mwega wa geometric set. Kai kũheo nĩ kawaida twariai kũheo nĩ kawaida. Timu itũ ya Christian education certificate makaheo certificate ya cia kuonania atĩ nĩ marĩkia gĩthomo makaheo token ũgekĩrĩrwo mwana ũkaigua mwana nĩ ekĩrĩrwo 3,000 2,000 na 1,000 ciana cia secondary na ciana cia primary. Christian education Ngai amũrathime motivation hiyo
Kwambĩrĩria kamuhari kemwe nginyaga 14. Jeremia 29 verse 1 to 14. Kei tuthome. Atirĩrĩ, maya nĩmo mohoro marĩa mandĩkirwo marũa-inĩ marĩa marindũrĩtwo, ona agĩtwarithia athĩnjĩri Ngai, ona anabii, ona andũ arĩa angĩ othe arĩa Nebukadinezaru atahĩte akamaruta Jerusalem akamatwara Babylon. Na rĩrĩ, nĩ thutha wa rĩrĩa Jekonia mũthamaki ona nyina wa mũthamaki ona andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake, ona anene a Juda na Jerusalem, ona abudi ona aturi makorirwo marĩkĩtie gũthenga makoima kũu Jerusalem. Namo matwarirwo nĩ Elsa na Shafan na Gemaria na Hilkia arĩa Zedekia mũthamaki wa Juda atũmire Babyloni kwĩ Nebukadinezaru. Mũthamaki wa Babyloni marũa macio moigĩte atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekwĩra andũ othe arĩa matahirwo, o acio ndatũmire matwarwo Babyloni marutĩtwo Jerusalemu ũũ, wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, onao ariũ anyu mũmamathĩre aka, na airĩtu anyu mũreke mahikio nĩgetha maciare ihĩĩ na airĩtu, onao nĩguo mũkĩingĩhe kuo mũno na mũtikana nyihe. Kamuhari ka 7. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ, mũkĩrĩohore he Jehova, nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ, menyai mũreke anabii anyu arĩa matũũraga thĩinĩ wanyu, ona andũ anyu arĩa maragũraga mamũhenie, ona kana mũgatwĩra iroto cianyu iria mũrotaga, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra o makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Ti niĩ ndĩmareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. 10. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babyloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora, nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ, na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, na nĩmũkangayagĩra na mũcoke kũinamĩrĩra mũhoe, na niĩ nĩngamũigua. 13. Ningĩ nĩmũkanongoragia na mũkanyona o hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe. 14. Niĩ na niĩ-rĩ, nĩngonekaga nĩ inyuĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩngaũgarũra, ndĩmũcokerere, ndĩmũrute ndũrĩrĩ ciothe, ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithĩtie.
ũguo nĩguo Jehova ekuga, na nĩngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithirie rĩrĩa mwatahirwo. Mwathani arathime mathoma make na nĩmegũthiĩ na mbere. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Gladys wa Mwangi na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Roma 8 kwanjĩrĩria 18 nginya 28. Kon monete no tũthome. Amrĩ, kuona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno tũrĩ hĩndĩ ĩno tũrĩ ndĩrĩ kĩene ona hanini, ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũguũrĩrio ũtuĩke witũ, tondũ indo ciothe iria ciombirwo itũire o cietereire kũguũranĩrio kwa ciana cia Ngai, igĩcũthagĩrĩria irĩ na mĩto mĩnene, nĩ ũndũ ciũmbe icio, na tondũ ciathĩrĩirio atĩ itũũre ciagĩte kĩene itũũre ciagĩte kĩene rĩ, itiathĩrĩirio ũguo ciendeire cio nyene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa waciathĩrĩire cikare ũguo kũrĩ na wĩrĩgĩrĩro, tondũ rĩ ciũmbe icio cia nyene no ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa ũhoro wa kũbutha ikinye ũhoro-inĩ tũire icayaga ikĩiguaga ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo, na tocio ciki no rĩrĩ ithuĩ ona ithuĩ arĩa tũrĩ na ona ithuĩ arĩa tũrĩ na mũtũũrio maciaro ma roho, ithuĩ ene no tũcayaga ngoro-inĩ citũ o twetereire hĩndĩ ikinye ĩrĩa tũgakorwo tũtuĩtwo ciana cia Ngai, na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũũrwo ũkombo-inĩ. 24. Nĩ ũndũ rĩ twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ, amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ agĩcoka ũkĩrĩgĩrĩra atĩa, no twakorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgĩeterera o tũkirĩrĩirie. 25, 26. Ũmwe roho nake nĩatũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no roho wa mwene niwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo, nake ũrĩa ũtũiragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa roho ekwenda kuuga, nĩgũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre
kũringana ona ũrĩa Ngai endete. Twendete nĩ ya mũico. Ningĩ nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa mendete Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire eke-rĩ, maũndũ mothe nĩ mateithagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Mũthomera andũ mamwĩtaga Maina. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera mathomo macio mothe marũmanĩrĩire. Tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tume tũine kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. Kĩbungo kĩa mbere peke yake nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nikio gituonagia njira, nikio kia muoyo, nikio kigito gitu. Twarugama nigetha tuigue kiugo giaku Mwathani. Itikira Jesu gutwariria, itikira gutubundithia, itikira gutukania. Aria na ngoro citu ni tondu ni ikunyoteire Mwathani. Nikio twi haha nyumba-ini yaku, uturathime twakuhoya. Ciana ciaku ni iguikara thi, ni gutigwo nungie. Baba ndahoya uhuthire ta kwenda gwaku nigetha maria undumite namo ndimakinyirie. Ukimarathima ndakuhoya ndukahituke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jitagwa Elishiba wa Githethuki na Kristo ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga P.C.E.A Unity kũu nĩkuo tũtungataga Ngai na mũthuri wakwa na family yakwa, nĩ tondũ nĩkuo atuĩtwo elder wa gũtungata wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya atĩ sociani ndirĩ mũgeni, o ta ũguo mũiguire elder Karanja akiuga gũkũ nĩ mũciĩ, tondũ we've been serving na andũ aingĩ nĩ tũyaine nao, marĩa Girodi, marĩa evangelism, marĩa church school. We are many and I thank God for that. Ndĩna kairĩtu gaitũ ke handũ kehithĩte, ndiramenya harĩa kehithĩte. He kairĩtu gakwa Grace, kau kairĩtu nĩ gakwa. Ũngĩkarora maũthĩ na ũrore wa Githethuki, we resemble each other. Nĩ kairĩtu ka maitũ nyendete mũno na Ngai nĩ mwega. Na mwarĩ wa maitũ ningĩ ũngĩ mũkũrũ ũrĩa ũikarĩte harĩa mũtikoria irĩte nĩkĩ ithuĩ tũkerũha ahana ithe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nyuma na request Peterson. Tani turugame imwira meharirie. Tarugamai. Meraga, tu
moiga moinagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwariore mũtukenie Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũra yamamenye wothe mũrũ wa mũndũ orete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Hallelujah. Mwathani agocwo karai thĩ. Nĩma tũtingĩhota kũgoca Ngai tũrĩ ngombo. Bwana apewe sifa. Tũtingĩhota Ngai tũrĩ ngombo. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me mĩciĩ itũ, tũtingĩhota gũtungata Ngai twĩ muoyo, twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa ndwari iria itũthiũrũrũkĩirie, nĩ tondũ wa ndigano iria ikoretwo kuo, tũtingĩhota Osha Ngai witũ twĩ ngombo. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩna maũndũ ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wa rĩrĩa tũtitikanĩtie, tũtuĩkĩte ngombo ya maũndũ macio. Mwathani agocwo. Rekei tuohorwo nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa matũthomera na nĩ matũthomera wega mũno. Twaririkanio ũhoro wa Jeremiah. The minute wakira weshiri ũhoro wa Jeremiah 29 verse 11 turirikanaga ati God has good plans for us. Mwathani agocwo. Jehova aratwĩciria meciria mega. Mahinda me mothe Ngai akoragwo agĩtwĩciria meciria mega. Lakini nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga tukona Jehova tataratwĩciria meciria mega. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndwari ciatũkĩrĩra, rĩrĩa na ithuĩ twauma njĩra-inĩ Mwathani, rĩrĩa ciĩko citũ ciaga gũtwarana na Ngai, tuona kũraihu na ithuĩ. But the Lord nĩ aratũririkania mĩaraho mĩega atĩ aratwĩciria meciria mega na mathayũ. Mwathani agocwo. Jeremiah arĩ mũnabii wa Ngai, na Jeremiah arĩ mũndũ mwendi Ngai, arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai, na nĩ mũndũ wathikagĩrĩria mũgambo wa Jehova. But nĩ kwarĩ na anabii angĩ marĩ anabii a maheni, o ta ũrĩa kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ anabii a maheni. Mwathani aheo goci. Na nĩo kaingĩ rĩmwe twĩkoraga tũrĩire kũrĩo. Rĩmwe ũgoka kanitha-inĩ ũrĩa wĩ waku, ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũkagoca, no ũkaigua ndũnaiganĩra, ũgeciria kuoya ikinya nĩgetha ũthiĩ tũnyũmba-inĩ twa mabati, ũthiĩ ũkahoera kuo. Na rĩkorwo thiaga nyũmba njega teno. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Can you imagine ũrerwo nĩ mũndũ nĩ mũnabii,
na haria ararutira onabii wake ni kanyumba gatare kinya ite, ni kanyumba gatare kinya murango mwega ugathikanagio na gacinika. Mwathani agocwo. May God have mercy on us. Bwana apewe sifa. Anabii aya ni hari umwe wetagwo Hanania, na Hanania aikarite na uge wake agithikiriria uge wa Jeremia, na itwariria Jeremia atwite ria gutungata Jehova. Nake Hanania ni tondu ni amenyete ukombo uria wina ciana ici cia Juda, amenyogwo akimenya he will sweet talk them, akiambiria kumaiguithia ehe Jehova ni aroka gutukura, Jehova ni aroka guturathima, Jehova ni aroka gwika maundu manene. O riria Jeremia eritwo eohe icoki nigetha thiakianagirira maundu maria megwikika. Bwana apewe sifa. Na Jeremia agithie akira andu, itikirai kuigwa uge wa Jehova, itikirai kuigwa mugambo wa Ngai. Na riria athiaga ni tondu Ngai ni atwite itua na ngoro yake, na akera ruriri rou ati megutwika ngombo cia Nebukadnezar. Na ni twi Nebukadnezar ari mundu utetikitie Ngai, ari mundu utari na uge, ari mundu wari na mwitio, ari mundu ona ndamenyanagia ndeto ya Ngai. Mwathani aheo goci. Na gugikinya handu ni tondu Nebukadnezar akirite akona wega no ginya aherithie andu aya ni tondu me okombo-ini. Mwathani agocwo. Andu aya Ngai amarekereirie nigetha one witikio wao, nigetha one uria meguthie na mbere, nigetha amenye kana no mamagwocaga ona riria mari ukombo-ini. Bwana apewe sifa. Na gugikinya handu Nebukadnezar akienda atumitwo ni Ngai nigetha ahore uge wa Jehova. Mwathani agocwo. Nake Ngai amwapointete nigetha ni tondu wa cira wa Ngai iguru rimehia mandu a Jerusalem. Mwathani aheo goci. Ngai ahuthagira uria angienda. Era your neighbor, Ngai no akuhuthire uria angienda. Ono muregete ta muhonokia no akuhuthire uria angienda. Bwana apewe sifa. And that is why sometimes to question aga ngoro citu niki gutumaga Ngai ahuthire andu amwe, niki tuonaga maundu mamwe magikika kuri andu amwe ni tondu Ngai egociragia na andu amwe ona matamwitikitie. Bwana apewe sifa. Hanania in chapter 28, Hanania niokire na unabii wake na akigeria kuiguithia andu, na andu makaigua ndeto ciake ina cama muno, makaga kuigua cia Jeremia. Na mahinda maria macithikagiriria Jeremia ni arugamire nama, na igikinya handu magikararia na makiona Jeremia akiona wega ni a lead andu a Ngai no horo wa gwitikia Ngai no horo wa guthie na njira cia Mwathani. Na kio kigo kia Jeremia gigaturirikania, unlike Hanania oni maiguaga wega wa Ngai, ni maiguaga mahinya mawe keria motugi wa Mwathani, na makamenya ni kuri Ngai wekuo, Ngai uria mutura moyo. Bwana apewe sifa. Chapter 29 na yagaturirikania wega, it is a time to turn away from our sins. Ni tondu Ngai araturirikania wega, despite mehia maria twehetie, despite kwaga kumwathikira, despite guthie na njira citu, Ngai ni arenda gutu restore ringi, anataka kutupa urejesho tena. Ni kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana apewe sifa. Na mahinda maria makinyire, Ngai akemera thiei mwiyakire nyumba, thiei muhande migunda, thiei murie na munywe, thiei ona muciare maciaro ria mukwenda, na ciana cianyu ciagimara metherei, anake metherei atumia, airitu metherei athuri, airitu metherei athuri, nigetha mahikani othe na nigetha ruciaro rwanyu ruthereme. Mwathani agocwo. Just imagine they are in a foreign land na Ngai aramera mathie maciarane na nigetha mathereme. Mwathani agocwo. Mahinda mamwe tukira tugeciria as if whatever maundu maria twikaga ni tondu wa hinya witu. Ndenda gukwira wega murata wako, whatever you do ti tondu wa hinya waku, ni tondu wa Jehova. Mwathani aheo goci.
tungirora maundu maria matuthiururukiirie. Like now we are parents. No ngorwo nenemirwo kwaria hindi ya githungu ni tondu kuma na ciana. But I want to tell you, aciari, rekei turore ciana citu, rekei turugame na ma. Dige imagine ciana ciakwa nĩ ndacirĩra Sunday school nĩ ciora atĩ nĩ tondũ nĩ ciathiĩ njohi-inĩ nĩ ciathiĩ butha-inĩ nĩ ciathiĩ kũrĩa kũngĩ nduĩke wa gũciĩtiganĩria. I'll have to stand with the word of God. I'll have to stand with the prayers nĩgetha Ngai amahe urejesho wa pili. Mwathani agocwo. Ciana citũ ti cia kũra. Ona maũndũ macio marerwo iretwo LBDC kana iretwo ndũĩ ndikwenda kũmenya uria iretwo. Ciana citũ itikũingĩra maũndũ-inĩ macio nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ moe kĩrĩkanĩro na nĩ moe from the beginning. Ngai akire mũndũrũme na mũtumia, nĩo ombire, ndombire mũndũrũme na mũndũrũme. As a church school teacher twĩna ruo mũno nĩ tondũ ciana ici tũraciĩra atĩa na igoti nene rĩgathiĩ gũtua maũndũ matarĩ bata. Arĩa marĩa mwena ũcio nĩ mathiĩ na mathiĩ magĩthiaga. Ithuĩ tũtigũtũrũgamĩte nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa mũtũũmbi. Bwana apewe sifa. Na ciana citũ tũciarĩrie na rekei tũtige kuona atĩ tondũ kana nĩ kanini. Tell them nĩ tondũ nĩ mara understand. As far as nĩ mamenyire gĩthũngũ gũtirĩ ũndũ matoĩ. Mwĩre, let them know their private parts. Mwathani agocwo. Nĩ ndathũka rĩu nĩ ndatuĩka mwarimũ. Mwathani agocwo. Let them know that they have their own private parts. Na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũciĩhutia. Na twamera ũguo ona kana nĩ kamwana na kamwana karĩa kangĩ tondũ they are there. Let me shock you. Mekuo already ciana imwe nĩ cingĩrĩte maũndũ-inĩ macio. Mwaura nĩ mwaragia na ciana cia Sunday school. Do you have time for social time with these children? Na nĩ maugaga maũndũ mothe. Agakwĩra niĩ ng'ania nĩ arokĩte kũhutia. Ng'ania nĩ aranjĩrĩte tũthake ka baba na ka mama. Gaka ti karĩa mwathakaga mũrĩ airĩtu na anake. Mwĩciragia atĩ hau atĩ nĩ kũruga na tĩri wa mũtonga. No, ka mama na ka baba. Mumenye gũkũ gwitũ kũiyũrĩte nyũmba itathirĩte. Huko ndio anachezea hiyo ka mama na ka baba. Na wewe unakaa mama unafurahia mtoto wako nje. Ate ni urekipu busy. Ukimurugĩra we arĩ kũrĩa nja gĩthaka. Gũka kũrĩra wĩ wika. Bwana apewe sifa. It is because as parents you've turned to be busy. Ũngĩtuĩka busy na ciana ciaku wagĩcirehage thĩ ciake. Let's take care of these children because we shall be accountable before the throne of mercy. Nĩtũkorio nĩ Ngai wĩra ũrĩa tũrutĩire ciana ici citũ. Niĩ nĩ ndathire wĩra ta Elishiba. Nĩ ndaroka gũkĩra tene ngacoka ũtukũ. Mwana ganina wiki itarĩ ndamuona shukuru. And that is what we are doing, most of us. Na nĩkĩo tũrerwo nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ arata akwa. Reke kũrĩa tũtereire makinya, rekei tũcokerere Ngai. Rekei twĩre Ngai atwarĩrie. Rekei twĩnyihe mbere ya Ngai. Rekei tũtigathiĩ kũhoya Ngai cia mĩhianano. Rekei tũtigathiĩ atĩ nĩgetha tuonage tũrĩ athuri twĩna athuri arĩa angĩ. It is not about athuri arĩa angĩ. It is about your family. Hallelujah. Atumia rekei tutigane na tumieretho. Rekei tutige gwĩkĩra mũthenya wa Sunday. That's the best day rĩrĩa ũngĩkorwo na ciana ciaku. Na nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ aharĩtwo handũ rĩ nĩ ũkuona. Hallelujah. Akorwo kwĩ handũ aragũthirwo magĩthaka nĩ ũkuona. But twamatigĩire airĩtu a wĩra. May God have mercy. It is a time that the Lord has had us and He's restoring us. Ngai nĩ atũiguĩte na nĩ aratũriũkia. Kũrĩa tũratereire makinya Ngai nĩ aratũriũkia. Bwana apewe sifa. Gũtiramakania marĩa ũgereire mũrata wakwa. Gũtiramakania kana nĩ ndwari. Ũkinyĩte handũ kana nĩ ũkinyĩte mũthia. Jehova nĩ arakũriũkia. Hallelujah. Gũtiramakania kana nĩ wateirwo. No wagĩthiĩ na barabara. Ndĩrakwĩra Ngai nĩ arariũkia. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga. Gũtiramakania kana nĩ wĩra nĩ wabutirwo. No genetie gũtamaki na wĩna kinya degree ya university. Ũrageria gũthiĩ wabici tu wabici.
wĩra wa kũruta Jehova nĩ arariũkia. Hallelujah. Gũtiramakania ciana citũ inyuĩte kinyaha. Kani cia elders ya kanitha ndĩ mũtuaga ciana cia elders ya kanitha nĩ thingi na mahana o ciana cianyu. They are just like your children. Na environment ira turamarera no ĩrĩa mũrarerera cianyu. So when they turn to be drunkards, it is not about the elders. Tio maranyua. Mwathani agocwo nĩ ciana iranyua na ti itherũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ tũgũtungata tũkĩmacokagia na rũru-inĩ. Mwathani aheo goci. Ciana ciaku rĩrĩa ciakũrema rĩngĩ mũirĩtu waku ũramwĩra ũndũ agakwĩnyitĩra haha akarigwo, by the way, ni nini tofauti yake na mimi? Ni nini hajui? Ni nini anajua sijui? Mwari wa ithe witũ tiga kũgĩo nĩ pressure. Jipe moyo. Jesu nĩ arariũkia. Hallelujah. Gũtiramakania marĩa ũragerera. Jehova aririe na Jeremiah na akĩmera, I have good plans for you. Mwathani agocwo aratũririkania mĩaraho mĩega ena meciria mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thiri ũrakira ũgecũrania ũkorwo nĩ toro ũkĩgeria gwaka nyũmba ũkambĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa twainaga tũtoĩ, njakĩra nyũmba Mwathani njakageka momoka. Ukanengera Jehova mathĩna na kĩaga take over na ageka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ Ngai. It doesn't matter how long it will take. Ngai aratũririkania wega mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000 harĩwe. Mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. So he comes at his own right time. Mwathani aheo goci. Rĩrĩa wakira waigua you are cornered, you are squeezed to the corner, just leave the banner of the Lord. Oya abararia Ngai, abararia Jehova na nĩ ũkuona ũhotani wake. Limwe nĩ tũremagwo nĩ tondũ tũrĩ andũ. Wa imagine harĩa ũkinyĩte ũkageria gwĩciria onini no ngũthiĩ kanitha, onini no ngũthiĩ kũgoca Ngai, ngũmũgoca atĩa na maũndũ marĩa ndĩragerera. Mũrata wakwa goca Ngai na nĩ ũkuona ũtugi wake. Hallelujah. Many are times tukiraga tukeriganirwo na nikio Ngai aratwira wega gutiramakania gũgũteki ihinda rĩigana atĩa. Ona mwakorwo mũrĩ ũkombo-inĩ no ngũmũruta kũu ũkombo-inĩ na nitawarejesha tena, ni kwa sababu nyinyi ni watoto wangu. Bwana apewe sifa. Gutiramakania mũrata wakwa, gutiramakania rushini rwa mothe nĩ marĩkũ iguire, nĩ marĩkũ gereire, ona merwo atĩa, ona jaji mahĩtũkia, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga maũndũ. Akorwo kũrĩ ũndũ ũrangenirie nĩ rĩrĩa president witũ aroigire, not in Kenya. Ndirenda kũmenya ciugo icio ingĩ, but ciugo icio tu ithatũ, not in Kenya. Ndiramenya, oh yes, we are more than conquerors in Jesus name. Ni kwa sababu mfalme akisema amesema. No matter wale wengine waseme nini, mfalme akisema amesema. Ni tondũ rĩrĩ ithuĩ tũtiombĩtwo tũrĩ a mũhĩrĩga ũcio. Na mũririkane endwa akwa, Sodom na Gomorrah maninirwo nĩ tondũ wa mĩtugo ĩyo. Are we turning to be Sodom and Gomorrah? This is Kenya. Na tutiragwa, we are Christians and God-fearing Christians. Mwathani aheo goci. Rekei tũrũgame na roho na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Rekei twende Ngai ũcio. Ngai ũcio aratwĩra we can do all things through Christ who strengthens us. Ngai ũcio aratwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩtũgĩtĩra hinya. Rekei tũrũgame nake. Rekei tũmathe kĩrĩra gĩake. Rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ ndwari, rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ mĩciĩ, rĩrĩa twaritũhĩrwo mawabici-inĩ, rekei tũrũgame na Ngai ũcio na no egũtũgarũrĩra maũndũ. Bwana apewe sifa. Na tũtigũtũra twĩ ngombo. Oh yes, we are not in captive. Nĩ tondũ Jehova nĩ atũkũrĩte. Aratũririkania wega. Nĩ njiguĩte na nĩ ngũmũcokia rũru-inĩ rwakwa. Rũgamai. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai kĩhoti,
maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai kĩhoti, Jehova wĩ Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene. Ĩti-itherũ Jehova wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai ũhotaga marĩa ithuĩ tũtangĩhota, na nĩko mĩaraho mĩega ũratũririkania wega. Nĩ ũiguĩte mĩkayo itũ Jehova, na nĩ ũroka gũtũcokia kiugo-inĩ gĩaku Mwathani. Tũteithie Ngai gũkwĩnyihĩria, tũteithie Ngai kũmatha kĩrĩra gĩaku, tũteithie Jehova gũtũũria ũthingu, na nĩgetha tumĩre tũrĩ atoria. Nĩ thengiũ Baba, nĩ thengiũ Ngai, ũratwĩra nĩ ũrarurumũkia maũndũ mothe, ũratwĩra nĩ ũrariũkia Jehova kũrĩa mĩciĩ itũ ĩgwĩte, nĩ ũrariũkia Mwathani kũrĩa ciana citũ cigwĩte, nĩ ũraciriũkia Mwathani kũrĩa athuri aitũ magwĩte, nĩ ũramariũkia Baba kũrĩa atumia aitũ magwĩte, nĩ ũramariũkia gatũrũme ka Ngai kũrĩa thirikari itũ ĩgwĩte, nĩ ũramĩriũkia Baba kũrĩa Jehova ta kanitha tũgwĩte, nĩ ũratũriũkia Mwathani. Nĩguo nĩ tha mĩaraho mĩega Baba, tũririkane na njĩra ya mwanya. Kiugo gĩaku nĩ kĩama Mwathani, nĩ tondũ nĩwe watwĩra, nĩ ũiguĩte na nĩ ũreka manene Jehova. Remember mercy, King of glory. Remember mercy, dear Lord. Tũteithie gũkwĩhoka na mana roho, tũteithie gũthiaga na njĩra ciaku Mwathani, tũteithie Ngai gũkũrũmĩrĩra, nĩ tondũ wĩ mũthingu Baba. Nigokoro merera Jesu wewa gwereire kafarata madine goroma Goko de no Diendege Saga Kona Denaiga Ikwaga Negoko nĩ ũkoretwo ũtindĩkĩtwo ũkona nĩ ũkinyĩte mũthia. Rĩngĩ nĩ gwaku mũciĩ, rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ, rĩngĩ nĩ biacara-inĩ yaku, rĩngĩ nĩ ũhonokio-inĩ, rĩngĩ nĩ ũraigua kũna ũhonokio ndũtũũragia, na Jehova nĩ arenda gũgũcokia. Ĩtĩkĩra kuoya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe. Rĩngĩ nĩ mũhonoku nĩ watungataga Ngai, but nĩ tondũ wa maũndũ waiguire na arata, nĩ tondũ wa maũndũ waiguire ũkĩarĩrĩrwo ũgĩcoka na thutha, Jehova nĩ arenda gũgũcokia kiugo-inĩ gĩake. Oya guoko na igũrũ tũhoe nawe. Hallelujah. Ĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha mbere. We woya guoko na igũrũ. Nĩ ũkoretwo ũregerete ũtungata-inĩ, na Ngai nĩ arenda ũmũtungatĩre. Ĩtĩkĩra gũka haha mbere ya Ngai, ti mbere itũ ta kanitha, ũroka mbere ya Jehova. Ũcio anakorwo ũgĩtungata na nĩ ũremetwo nĩ kũmũtungata rĩu, chukua hatua la imani uje hapa mbele. Waya gũkorwo wĩ gũkũ wanerirĩria ũhonokio, nĩ ũiguaga ũkĩenda kũhonoka nĩgetha ũtungatĩre Jehova, lakini unapatana na vikwazo, ugakora andũ rĩngĩ warora ciĩko nĩ irarega. It is not about people, it is about God. Oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe. Nĩ tondũ ndũratungatĩra andũ, ũratungatĩra Jehova.
ndirakuhe ihinda nĩ tondũ nĩ wĩũĩ ngoro-inĩ yaku. Jehova aratũririkania wega, nĩ aiguĩte mĩkayo itũ, nĩ aiguĩte rĩtana ritũ, na ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtũcokia kiugo-inĩ gĩake. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra we Jesu we wangwĩrĩire kafara tamadinge goromagirire we murata nawe hanyuka nawe ubewitikyo gakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we Jesu we wangwĩrĩire ndamuthaitha twoe moko turirikane maitũ witũ ena mabata ena maũndũ akoretwo akĩgerera ohorithie nĩ tondũ Ngai aratwĩra wega it is a time of restoration. Bwana apewe sifa na tuombe. Baba mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Ũratũririkania wega nĩ ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maitũ nĩ akoretwo na maũndũ akoretwo akĩgerera thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa kwao mũciĩ Jehova, na rĩu Ngai eneanĩte ehotha harĩ we Mwathani nĩgetha ũmuohorithie, nĩgetha wohorithie family yao kũrĩ maũndũ macio makoretwo makĩgerera. Jehova twagũthaitha waratũririkania twaicokiri yaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ kũmũhũthĩria mũtũrĩre, ĩtĩkĩra Jehova kũmũrathima, ĩtĩkĩra kũmũhe thayũ ũrĩa ũtangĩoneka nĩ mũndũ wa thĩ, ĩtĩkĩra kũmũhumba gĩkeno gĩaku ona agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩheanagwo nĩwe Ngai. Ihoya hothete na kũrĩ we, ĩtĩkĩra kũrĩigua Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca ta kanitha Ngai, twehotha moko-inĩ maku. O ũmwe witũ ena ibataro, o ũmwe witũ ena kamũigua karamũtheca. Ĩtĩkĩra Jesu gũtũhonokia, ĩtĩkĩra Jesu gũtũkũra na gũtũcokia rũru-inĩ rwaku Jehova. Ĩtĩkĩra Mwathani Jesu gũtũhe thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe Ngai nĩgetha tũhote gũgũtungata. Arĩa tũremereirwo tungata-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũriũkia, ĩtĩkĩra gũtwarahũra nĩgetha tũgũtungatĩre gũkĩra mbere, nĩ tondũ gatuma nĩ karatumana na Jesu nĩ ũracoka kuoya kanitha waku. We want to be among the number, dear Lord. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, twerekereria moko-inĩ maku nĩ tondũ moko-inĩ maku he thayũ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. God bless you so much and have a nice week. Yes, tumebarikiwa
na nĩ kiugo gĩoka na hinya mũno ũhoro wa kuohorwo, na maandĩko maugaga ibuku rĩu rĩa Jeremia akĩĩrwo mĩaka 70 yathira nĩngoka kũmũrora. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩokĩte gũtũrora na ndarenda kũmenya ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa. The fact nĩ atĩ nĩaroka gũtũrora. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Ngai oka gũkũrora maũndũ mothe okaga kwaũra na rĩu ũgasetwo free nĩ tondũ wa wĩra wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩte tũrĩkĩtie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa ageni arĩa mauma a Christian Education na members a Christian Education, ndĩraririkanio gĩthomo gĩathira ithuothe tũtũngane kĩrathi kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa iria njerũ nĩgetha twĩrane 1 2 3 all the members a Christian Education na ageni othe, na Ngai witũ nĩegũtũrathima. Tũkũrũgama tũrĩkie rwĩmbo rũrĩa tuuma naruo, kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩgetha tũhoe tumagare. Twagucokeria ngatho na tuga nĩ wega mũthamaki wa thamaki, o we Ngai witũ we ũtũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, torĩa tũkũhoire wambĩrĩria hamwe na ithuĩ service ĩno mũthamaki mwega, na rĩu mũthamaki watũcerera na watũkĩra na njĩra nene ya gũtũririkania nĩ ũroka gũtuohora ũtekwenda kũrora marĩa matũrigicĩirie, nĩ tondũ watua kuohora nĩ kuohora wohoraga Mwathani. Tũgũkĩte tũtitikĩte mĩrigo, rĩu nĩ ũtuohorete. Tũgũkĩte ngoro citũ cina ũritũ, rĩu nĩ ũtũhũthĩirie. Tũgũkĩte mũthamaki tũgĩtaranagia, rĩu nĩ ũtũcetete free. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa mwĩto ũrĩa ũtwĩtĩte naguo. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa motaro maku. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa kĩrĩra gĩaku kĩrĩa mũthamaki watũhe, mũthamaki na njĩra nene na njĩra ya magegania. Tũtige gũtangĩka na tũtige gũtarania tondũ nĩ ũtũkĩire. Rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩrogocwo. Rĩu nĩ twakinya mahinda ma gũtigana nĩgetha tũcoke mĩciĩ-inĩ itũ. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ twahoya wega waku ũtũigane. Thakame yaku irotũrigicĩria, thakame yaku irotũtetera wiki ĩno tũkanjia rũciũ, tũkĩhũthĩra ngari tũgĩthiĩ na magũrũ tũrigicĩrie na wega waku. Twĩ mĩciĩ-inĩ na ciana citũ mũthamaki tũthamakĩre, tũtetere mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mawĩra marĩa tũkũruta me ma biacara, me ma kwandĩkwo, me ma mawabici, twahoya favor yaku mũthamaki mwega wiki ĩno, twerekereria moko-inĩ maku Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩgetha ũtũigane maũndũ-inĩ mothe Ngai, nĩgetha mũthamaki ũtũtongorie na ũtũhotanĩre, twehererie ndwari mũthamaki na mĩtangĩko ĩrĩa mũthamaki ĩngĩtũkora, ĩrĩa ĩngĩtũma tũrwo nĩ hinya wiki ĩno mũtũra muoyo. Twahoya roho waku mũthamaki angĩtũthamakĩra na tũngĩkonithanio rĩngĩ mũthenya wa Sunday tũrĩ agima na twĩna thayũ, ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo nĩwe igacokerera. Twehotha moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ tha, twehotha moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ tha nyingĩ Mwathani. Twetiganirie harĩwe nĩgetha ũtũtungatĩre nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya rĩu ningĩ twacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai
na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩkarĩthio na igwa ciothe. Amen. Yes, tugicokagia Biblia, mwathani ro murathima, mwathani amweke wega na mugie na wiki ya kirathimo. Toguo tukwiritwo muthenya wa Sunday, ndiye kana ni muraririkana ni muthenya wa guka ku appreciate mutungatiri witu. Kwa hivyo twende tujitayarishe na nitukamu appreciate muthenya wa Sunday toria twiritwo. Ndimwire chamani witu ni mwega na ni akaheo rutha rucio, no wega tucokeria Ngai ngatho ni tondu ni amwikite wega. Mugie na wiki njega ya kirathimo, mwathani arorathima wira wa moko manyu, mwathani aromuonekera maundu-ini mothe. May the Lord God bless you. Rugamai.